Ndĩreta nginya Muigai wa Njoroge tũke twĩre andũ aya nĩ sorry nĩ kũmatwara kũu. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Ũrĩ Muigai wa Njoroge oke tu twĩre andũ aya nĩ sorry rĩu nĩ kũmatwara kũrĩa, tondũ ithuĩ ũrĩa twendaga na ũrĩa twerĩire andũ aya tiguo. Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri, tukunyite ũgeni gũkũ ceceni citũ o kũrĩa ũratwĩrorera, twĩna ceceni nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya na gĩtĩo ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũruna wakwa Emma ũrĩa nĩ akũji introduce. Thank you Castro. Na niĩ njĩtagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbi's TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũheshimiwa Ngaruiya Junior, tũkorwo tũgĩtereta merĩ kana matatũ, na itanathiĩ mũno Castro, tũmũnyite ũgeni. Yes. Ũhoro wanyu? Biũ. Kĩrĩega? Biũ. Mũnjethire mũno. Nĩ twagwetha na makinya. Mwanjetha na ndakiuga ndĩyumĩrie, tondũ ũngĩona andũ megũgwetha gũtiethagwo mũndũ mũru, gwethagwo mũndũ wĩna kĩndũ thĩinĩ wake. So thĩinĩ wakwa Ngai nĩahete kĩndũ ndĩna ma, nĩkĩo kĩratũma munjethe na nĩkĩo ndĩ haha. Twagwetha specifically, tũgũthiĩ direct to the point, Mumbi, nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa umĩrire we kĩũngũngwa na kĩnji mũtĩ kũrĩa maũndũ mareyumĩria ũguo. Ngĩnji mũtĩ nĩ ndũ? Kĩnji mũtĩ nĩ rĩrĩ mũtĩ ũrenjwo ũtabangĩirwo kwenjwo. Nĩyo ngĩnji. Kĩenji mũtĩ. Kĩenji. Kĩenji mũtĩ. Na Rĩu rĩ, kĩũngũngũ. Tondũ ũrarĩ kũrĩa mwena wa Murang'a rĩ, no nyende mwĩroreri ta rĩngĩ, no nĩ njũĩ aingĩ nĩ monete video icio na makona maũndũ macio mara trend. No nyende ũtwĩre nĩkĩ kĩarĩ kuo mũthenya wa Sunday, arabu nĩgetha tũcoke tũchambue tuone ũrĩa maũndũ maragĩthire. Niĩ njĩtagwo the King of Kĩgoco Ngaruiya Junior, mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na Ngaruiya Junior, Ngaruiya Junior nĩ mũtongoria thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Subukia, ndĩ ũmwe wa atongoria a itũra rĩa Thubukia. Rĩu rĩ, Sunday gwakĩrĩ kwega tondũ Sunday twagĩũkĩrire o ta ũrĩa tũkagĩra kama kawaida na tũgĩthiĩ kanitha, na ndatwarĩte mũrata wakwa ũgwĩtwo Riggy G, the deputy The second. The former. Ndĩraigua angĩ makĩmwĩta former deputy president, angĩ makauga the second deputy president, ngwĩciria after gatiba njerũ. The deputy president, people people pre people, People deputy president. Yes, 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 yes. Ĩĩ nĩrĩo akĩingĩra ũrĩa ngwendaga. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tũgĩthiĩ nake kanitha wa Indi Murang'a. Twarĩkia gũthoma kanitha wa Indi, tũkĩrĩkanĩra, kana agĩtwĩra nĩ ekwenda gũcerera mũthuri ti ũgwĩtwo DK wa Maria. Tukiuma hau tũgĩthiĩ kwa DK wa Maria, tũkĩona mũthuri ũcio, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩ na bata mũno na aini acio a tene, na ona at least kũmekĩra mwĩhoko, na kũmahe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra. Wanyita? Tondũ aini acio rĩrĩa mainaga, gũtiarĩ maũndũ maya ma YouTube, gũtiarĩ maũndũ maya ma Skiza, gũtiarĩ kĩ. So aini aya rĩu ithuĩ twĩ rĩu rĩngĩ nĩtũrakĩona mbia na Skiza na rĩngĩ YouTube, o rĩngĩ mationaga. So aingĩ ao rĩngĩ nĩ makoretwo me thĩ mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩte na ngoro ya kwenda kũnyitĩra aini acio a tene. So o rĩu juzi nĩ ararĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanganangũ, if you remember, na rĩu nĩ aragĩthire kwa mũndũ ũgwĩtwo DK, na still no eharĩirie gwetha angĩ ta Mũcaimo na andũ angĩ arĩa aingĩ a tene. Rĩu twĩ kũu tũhorerete, mũrata ũcio wakwa, njamba ĩyo itũ Ĩrĩkũ? Ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Gĩtungati. Gĩtungati. Rĩtwa rĩrĩ njamba nĩ rĩthũkĩte mũno rĩu, rĩu twĩ gĩtungati, gĩtungati gĩkĩ gitũ. Tũkĩrana kana ngĩmwĩra ndĩna mũrata wakwa, ĩ tũkĩaria hau ũguo ngĩmũhehera ngĩmwĩra ndĩna mũrata wakwa wĩtagwo Martin wa Janet. Na Martin wa Janet rĩ, ena igongona kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Ihũra Stadium kũrĩa Murang'a. So ngĩmũ request mũnene, angĩkorwo ndũnyitĩkanĩte mũno, no nyende tũguthũkĩre mũrata wakwa ũgwĩtwo Martin wa Janet. Wanyita o ta ũrĩa ini ndĩmetagĩra atongoria. Na matũra manjĩra njĩtĩra ng'ania, njĩtĩra mũtongoria, ndehera mũndũ mũna. No ũguo mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet ndamicire kũmũtwarĩra Rigathĩ wa Gachagua tondũ tũkĩrĩ Mũrang'a na igongona rĩkũ rĩkĩrĩ Mũrang'a. Ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ akĩnjĩra ndĩna mũcemanio but in 1 hour no ngũhe tũguthũke tũcoke twĩke atĩa, tũkĩohorane ngĩgĩthiĩ mũcemanio. Rĩu niĩ rĩ etĩkĩra rĩ ndiarĩ ũndũ ũngĩ wa kuga tondũ ona actually ndendaga ĩkorwo ĩ surprise kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet. Ithuĩ tũkĩnyita bara agĩtĩkĩra tũkiuma tũgĩthiĩ barabara rĩ ahingũrĩte gĩcicio rĩ arathiĩ akenereirwo nĩ andũ, arathiĩ andũ othe makenete nĩ kũmuona, makenete njamba njamba, atumia nginya hakuhĩ kũrĩra barabara nĩ kũmwenda. Twakinya Mũrang'a rĩ taũni rĩ still gĩcicio ndũĩ no ikũrũkĩtie. Andũ kuona nĩ Rigiji wathiĩ kũrĩa kĩharo rĩ andũ othe Rigiji Rigiji njamba itũ baba witũ rũrĩrĩ aretwo marĩtwa mothe. Kũingĩra kĩharo rĩ harĩa Mwangi wa Iria augaga gũkũ kwĩna ngoma rĩ reke nguire kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a thĩinĩ wa ihũra rĩonire mũcabara watonya matiamenyaga nũ. No rĩrĩa aumire mũrango ũguo ma Ngai nĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire gũkĩhingũka. Rĩu rĩ egũgĩkinya rĩ na andũ nĩ mamũkenereire rĩ tũtigũgĩthiĩ tũgĩthiĩte ndaci-inĩ. Rĩu to gũgĩkinya kĩharo na gũgĩtonya hau ndaci-inĩ tũgĩeterere nĩgetha ũrĩa ũkiuma na maikoroboni na MC na igongona rĩgũthiaga na mbere nĩgetha tũgĩikare thĩ nĩgetha mũnene akĩnyitwo ũgeni. Rĩu o hau rĩ nĩho macini ciahoreirio na gũgĩtuĩka mũnene witũ na njamba itũ ya kĩrĩma ndikwaria. We ngwĩciria mwĩroreri nĩ ũrakĩigua na mũndũ wothe wĩ hau mũndũ ũraria rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ aramenya maũndũ marĩa marahapenire mũthenya wa Sunday. Wauga mũndũ ũgwĩtwo Martin, Martin nĩwe warĩ host wa igongona. Nĩwe warĩ mwene igongona, ũndũ ũrĩa igongona rĩtiarĩ rĩake, aca, nĩ kaũndũ gabangĩtwo na nĩ kaũndũ gabangĩtwo gake ga gũthiũrũrũka thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya, magĩetha na magĩka mĩũgithi ĩretwo ya thayũ. Wanyita no ti mũgithi wa thayũ nĩ gwethwo kũrethwo atĩrĩ tondũ Mount Kenya nĩ ĩgarũrũkĩte rĩ na Mount Kenya nĩ ĩcenjetie nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũtigĩre Mount Kenya nĩ yacoka ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩrĩa twainaga ũhoro wa UDA. Wanyita kũroneka andũ arĩa mangĩteithia Mount Kenya nĩ aini. Wanyita na nĩkĩo mũcemanio ũcio ũretanĩtwo na nĩkĩo mĩcemanio ĩyo ĩrabangĩtwo nĩgetha yanjie gũthiũrũrũka makiugaga nĩ mũgithi wa thayũ, makiugaga nĩ event cia thayũ. Ngaruiya ngũcokie thutha hanini rĩ rĩu rĩtiarĩ igongona rĩa mbere sorry mũndũ ũgwĩtwo Martin agĩbanga nĩ mathiangĩte matũra mangĩ mangĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ. Thaa ici nĩkĩ kĩratũma uge atĩ ũcio nĩ mũbango ũrabangwo wa gũcokereria Mount Kenya? Warĩ nĩ mekĩte mũgithi wa mbere ũrĩa mathiũrũrũkire makiugaga nĩ thayũ, nĩ thayũ. Ũyũ wa kerĩ rĩ onaguo marekĩte wĩ wa thayũ no igongona rĩrĩa Martin ekire kũndũ gũgwĩtwo Ruiru rĩ araunjaga rwĩmbo rwake. Twĩ hamwe araunjaga rwĩmbo rwake no andũ aya nĩ marekĩte mathabu mega tondũ maronaga rĩrĩ Martin rĩ nĩ ekaga show hwainĩ ya Kameme. So nĩ aramenyaga atĩrĩrĩ nĩ mekwĩgiritania na show ĩno. Twĩ hamwe nĩ mekwĩgiritania na show ĩno na to ũguo nĩ mekuoya Martin hamwe na aini ĩhane tarĩ tarĩ ĩtagwo ndũĩ tarĩ rĩo rĩ hitho ũthĩre kiugo kĩega gĩa kũhota gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ na nĩgetha ndagĩka ya mũico atongoria na ambunge rĩ aya rĩ makahota kuona nao platform ya kũhota gũcoka kwĩ raia. So ngiuga mũgithi ũcio ti wa thayũ nĩ tondũ ona kũrĩa marehete mũgithi ũcio wa thayũ ithuĩ ndirona Mount Kenya itũ ta kwĩna mbara kana he handũ mũiguĩte kwĩna mbara? Aca, ona andũ a Murang'a maroria gĩtũmi kĩnene gĩa kuga atĩ nĩ thayũ makauga Murang'a gũtakĩrĩ na mbara. Gũtirĩ handũ hena mbara thĩinĩ wa Mount Kenya, Nyĩrĩ, Nyandarũa, Murang'a, Embu, Meru Gũtirĩ handũ hothe thĩinĩ wa Mount Kenya kwĩna mbara. Twĩ hamwe. So Martin makĩrehe mũgithi wa thayũ, mangĩrarehire idea ĩngĩ, but o nayo marakĩrehire nĩ njega tondũ rĩrarĩ ithũkũma. Nĩwanyita? Harĩa ũrĩ, harĩa arĩ arĩ nĩ gwetha ũrĩa megũcokana na raia, no harĩ mũndũ gwitũ wa Martin na andũ arĩa mararĩ hau marabangĩte nao na aingĩ na marabangĩte nao hau, nĩwanyita? Ĩrarĩ idea kana ĩrarĩ ũndũ wao wa gũtũma mone kĩndũ gĩa kũrĩa na ti ũru. Okay, Castro, kũringana na Martin rĩ, arauga atĩ Ngaruiya nĩ kĩgeugeu na akauga Martin ũrĩa Ngaruiya we gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩhũrana na igongona rĩu rĩ, nĩ gũkorwo ndararĩ rĩngĩ mũbango-inĩ ũrĩa wa mbeca. Ngaruiya, we no wĩtĩkĩranie na ũhoro ũcio? Niĩ kũhũrana narĩo rĩ, hatirĩ handũ niĩ ndĩrarĩhũra. Aca, niĩ nĩ kwaria ndĩraria ma. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrahũra igongona rĩu na ndirĩ handũ na hamwe, na korwo nĩ ndĩrarĩhũraga rĩ, ndingĩrarehire mũthamaki. Twĩ hamwe? Ndĩrarehire mũthamaki thĩinĩ wa igongona rĩa Martin tondũ nĩ nyendete Martin na Martin nĩ mũrata wakwa na Martin nĩ mũini, na ndĩrarehaga mũthamaki igongona-inĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ ndĩroĩ igongona rĩrĩ rĩa Martin. Niĩ ndiroĩ igongona nĩ rĩa thirikari. Tomwe. Koguo ndirĩ handũ ndĩna wĩiru, na ona aini arĩa maraperformire igongona-inĩ rĩu, aingĩ ao ũngĩmoria mahũrĩire Martin kũmũnegenia. Nĩkĩ kĩratũmire ũtũtonyie thĩinĩ wa igongona rĩa thirikari? Nĩkĩ kĩratũmire ũtũtonyie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ũtatwĩtĩte metha-inĩ twarĩrĩrie? Wanyita ũhoro wa igongona rĩrĩ? Twĩ hamwe? So aingĩ ona nĩ kũnegenia maranegenia mũndũ ũgwĩtwo Martin. Angĩ ao mbia iria marerĩirwo rĩ, 50,000 5 5 5 maheagwo rĩ, amwe maraheirwo 40, angĩ maraheirwo 30, angĩ maraheirwo kĩbaũ. Ũraheagwo na ngathĩ yaku ũrĩa hana. Angĩkorwo wĩ hiti. Angĩkorwo wĩ Na we kũratuĩka ndũretĩtwo. Rĩu rĩ, niĩ ndiretĩtwo, that's the truth. Niĩ ndiretĩtwo igongona rĩu. Na no nĩ ndĩronire ũrarĩ live. Martin rũcinĩ nĩ arakomborete. Ngaruiya. Stream, yes, Ngaruiya, streaming yakwa ya live. Arakomborete rũcinĩ na aranjĩrĩte streaming yakwa makinya rĩ, marerwo mũtikaingĩre live na page ya Ngaruiya. No nĩguo niĩ nginya ngineana streaming yakwa ndiroĩ nĩ igongona rĩa Martin. No Martin nĩ kandi kangĩ arahithĩte na gũkũ thutha. Koguo we nĩ live stream yaku yakomboretwo, no ti ũhoro wa we gwĩtwo. Aca, niĩ ndiretĩtwo. Martin nĩ live streaming yakwa arakomborete. No mũndũ ũgwĩtwo Martin, tondũ ndĩ Mũrang'a rĩ, na gĩtungati kĩ haha rĩ, na Martin nĩ mũrata wakwa rĩ, twĩ hamwe. Ingĩragire gũgĩthiĩ igongona na ndarĩkia twarĩkia kwa DK, thiĩ kũndũ kũngĩ ndĩragĩthiĩ gũkĩaga gũgĩthiĩra mũrata wakwa nĩkĩ? No Martin ndarĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa kwaga kũnjĩta, ndangĩranjĩtire niĩ na ndangĩretire Mũigai wa Njoroge. Wanyita? Nĩkĩ? Andũ arĩa twarĩ mwena ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa twateteire thirikari ĩno, ndangĩratwĩtire, tondũ korwo nĩ aratwĩtire hau nĩ kũngĩramenyekanire kakara karĩa menako nĩ kaa, tondũ ona road show ĩyo ĩngĩ yarĩ kuo, matiĩtĩkĩrire gũtwĩta. Mekire road show makĩũrũra makĩũrũra makĩũrũra, makiuga nĩ mũgithi wa thayũ wa thayũ, makiuga ũthiũ ũrĩa ũtangĩenda kuonekana hau nĩ ũthiũ wa mũndũ gwĩtwo Ngaruiya. Nĩkĩ gĩathire na mbere, Ngaruiya Junior, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign na hĩndĩ ĩrĩa thirikari yaoire yaingĩrire wĩyathi ya wathani-inĩ rĩ, nĩkĩ gĩathire na mbere, tondũ warĩ hau na nginya he hĩndĩ twarĩ na gũkũ kwa Moses Kuria, kũndũ gwatuĩkĩte wĩna wabici igĩrĩ, arabu thaa ici rĩ, ningĩ ũkahana andũ marauga we wĩ kĩngĩũngĩu, wĩ mwena wa opposition? Nĩkĩ kĩarire? Ti andũ kĩrĩa marauga. kĩngĩ? Nĩ Martin ũrauga. Ĩĩ, wambe ũtherie hau, ti andũ marauga. Nĩ nĩ Martin. Martin ũrauga ũguo. Nĩ Martin ũrauga ndĩ kĩngĩũngĩu, ti andũ. Andũ aya niĩ ndĩ nao, nĩwanyita? Andũ aya nĩ arata akwa, aya nĩ mafans makwa, nĩwanyita? Na niĩ ndĩraria ma na ndĩraria o ũrĩa marenda, wanyita? Na kĩrĩa kĩra happen nĩ atĩrĩrĩ, niĩ twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kenol, mafans na Agĩkũyũ aitũ na njamba citũ cia Agĩkũyũ nĩcio cianjĩrire, "Ngaruiya, kũu ũrĩ tikuo tũrĩ." Twĩ hamwe? Kũu ũrĩ tikuo ithuĩ tũrĩ. Na tondũ niĩ ũhiki, mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi, ũhiki, ũthoni, kĩndũ gĩothe. Ĩ kĩndũ gĩothe ĩ kĩra kĩna mũingĩ na kĩndũ gĩothe kĩna andũ. Ĩ niĩ twĩ hamwe, niĩ Ngaruiya njĩtagwo nĩ mwene event. Ĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, ngoro yakwa ĩkĩenda mũthuri ũcio na ithuothe tũgĩthiĩ kuo. Twĩ hamwe, ũndũ ũrĩa ũmũthĩ ĩ ndĩreta nginya Muigai wa Njoroge tũke twĩre andũ aya nĩ sorry nĩ kũmatwara kũu. Nĩkĩ gĩathire na mbere? Ũrĩa Muigai wa Njoroge oke tu twĩre andũ aya nĩ sorry rĩu ĩ nĩ kũmatwara kũrĩa ĩ tondũ ithuĩ ũrĩa twendaga na ũrĩa twerĩire andũ aya tiguo. Tũthiĩ straight rĩrĩ, nĩ tuona Riggy G nĩ akinya igongona-inĩ, arabu nĩ kwanyitana, nĩ mwagiana, andũ nĩ magiana na Riggy G, andũ marenda Riggy G arie, ũkona aya matirenda, hakuhĩ ithaa igima. Nĩ tuonire nginya video ya Martin akĩrĩra. Ĩ hihi we ũhoro ũcio wawoire atĩa? Martin arĩraga maithori ma kĩrĩa ma kĩbeti. Martin nĩ kũmenya kĩbeti kĩrĩa kĩrora. Onawe ndũngĩaga kũrĩra nĩ ũgũgĩtheka ũkĩmenya kĩbeti kĩrĩa kĩrathiĩ rĩ, andũ acio mũndũ ũgwĩtwo Martin arabangĩte kĩbeti kĩega na andũ acio maramũheaga mirioni 7, 7 million. Ĩ 7 million. Ĩ so ona niĩ ĩ kĩbeti kĩrĩa Martin aronaga ndũngĩaga gũita maithori. Ĩ na nĩkĩo Martin aramenyire wĩ kĩbeti nĩ gĩkũra ĩ ĩ haha tũrarĩkanĩirie wĩ rĩu mũndũ ũrĩa ingĩgiria kwaria nĩ mũndũ ũyũ woka. Nake arakora mũndũ ũcio woka nĩ rũĩ, na reke ngwĩre, nĩwona rũĩ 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 ĩ rũthereragia nginya mũthambĩri, ũtũraga wĩthambagĩra mũthenya ũmwe tu rũĩ rũu rũgagũthereria, na nĩkĩo Martin rũĩ rũrũ ũrakorire rũramũthereria. Ĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo gĩtungati gĩkĩ gĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, njamba ĩno ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma, ndakwĩra na iria nĩ ndĩramerire, angĩkorwo wĩ mũini either wĩna rĩtwa kana mũini ũtarĩ thĩinĩ wa Mount Kenya itũ ya bũrũri wa Kenya, handũ hothe he rĩtwa Mũgĩkũyũ, handũ hothe hena Mũgĩkũyũ ĩ raia aya no morie nĩo maugĩte ĩ gũtirĩ gũtirĩ mũini ona ũmwe wĩ mwena ũngĩ ĩ andũ aya maramwĩtĩkĩra. So okorwo wĩ mũini na nĩ ũrenda mafans maku, mafans maku matirĩ na kũu, mafans maku me kwĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Na rĩu rĩ, Martin nĩ turonire akĩcokia ciũria na arauga atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ abatiĩ kũ apologize. Hihi we kũringana nawe rĩ, nĩ ũrona ta Rigathĩ wa Gachagua abatiĩ kũ apologize? Aca. Atĩ na kũ Atĩa? apologize nginya ini Atĩa? Kũratuĩka we ndarĩ mwĩte na ndabatiĩ. Actually mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kũhera na mũndũ ũbatiĩ gũka kũhoya mũhera nĩ Martin wa Janet. Na niĩ nĩ ndĩramwĩrire ira interview ya ira, ndĩrera mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, Kenyans nĩ marakũhoya and I demand mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet umĩre ũhoe mũhera kũrĩ Kenyans, ũhoe mũhera kũrĩ Gĩkũyũ, ũhoe mũhera kũrĩ njamba citũ nĩ tondũ wa kũgiria njamba itũ yarie thĩinĩ wa mũcemanio waku, umĩre wĩtie mũhera na ũhoe andũ aya mafans nginya maku ũmahoe mũhera tondũ we nĩ ũrahĩtirie mũno na ira nĩ ndĩrerire mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria he ũgĩ wa mũciarĩre, rĩmwe ti maratathi, rĩmwe nĩ ũgĩ waku wa gũkũ wa mũciarĩre tondũ kũnengera Gachagua maikoroboni rĩ ĩramũ cost kĩ? Githĩ ndwakiuga marakĩrĩ wĩra. Nĩwanyita? Kũnengera Rigathĩ wa Gachagua maikoroboni rĩ ona kana mwĩ wĩra rĩ na mũndũ nĩoka rĩ na nĩwe wĩna andũ rĩ na nĩwe wĩna kĩrĩma rĩ kũmũnengera maikoroboni rĩ Martin ĩramũ cost kĩ? Wa kerĩ angĩhota atĩa kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua amũhoe mũhera? Martin, Rigathĩ wa Gachagua ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya. Twĩ hamwe? Rigathĩ wa Gachagua still Rigathĩ wa Gachagua mũtingĩiganana. Martin ararĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya, rĩu nĩ deputy president wa andũ. Nĩguo wamwĩta atĩa? Ndamwĩta Wamwĩta atĩa? Rigathĩ wa Gachagua wamwĩta atĩa? Former deputy president. No, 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 no. Deputy president wa andũ. Good. Deputy president. People Deputy president. wanyita deputy president ũrĩa wĩna andũ ndinoga ũrĩa ndarĩ. Twĩ hamwe. Deputy president wa andũ, tondũ ngiuga ũguo rĩ, nĩwe andũ maumĩrire Gũthura. Gũthura. Nĩ ũhoro wa ma. Martin wa Janet ũrauma mũndũ ũcio gĩtĩo, nĩwe ũrauga atĩ oke ahoe mũhera. Twĩ hamwe. Martin wa Janet rĩ, ningĩ ũndũ ũngĩ no ũhĩtĩtie mũthuri. Mũthuri ũcio gũka nginya harĩ we harĩa njukua-inĩ harĩa thĩ, gũkũria nĩkĩ, tondũ nĩguo Gachagua aramũririe, mũndũ wa Ngai, nĩkĩ kaĩ kwĩna thĩna? Mũthuri kuma njukua igũrũ na mĩaka yake agoka harĩa thĩ, harĩa thĩ agoka harĩa ũgũkũhoya mũhera rĩ. Amũria ũguo rĩ, Martin amwĩrire atĩa? Martin aregire amũrie ndũraria. Ngai. Amũrie ndũraria. Nĩwanyita? Nĩkĩo ndakuona hani ndikũhũthĩra haha. Mũndũ ũcio amũrie ndũraria. Na Martin nĩwe wahoririe sauti. Amwĩra ndũraria rĩ, mũthuri ũcio ona ti kaba ũkĩone ena ciana cia rika rĩaku. Cia rika rĩaku. Twĩ hamwe? Mũthuri ũcio nĩaciarĩte ciana cia rika rĩaku. Mũthuri gũgũthaitha na kĩwango kĩa mũthuri ũcio ũgũtwo Rigathĩ wa Gachagua kwĩnyihĩria. Martin aumire ũguo. Mũthuri ũcio nĩ kuona onire ũrĩa mob yambĩrĩria gũka na gũkũ. Kĩona mwanake ũyũ nĩekũhia. Mũthuri acokire njukua igũrũ. Acoka njukua igũrũ. Hĩndĩ ĩyo seneta wa Kiambu, seneta wa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua no kũhoreria arahoreria andũ kũrĩa, tondũ mwaki ũcio warĩ mũru. Wanyita? Tondũ andũ acio aitũ a Gĩkũyũ makirĩrĩirie na thayũ wao. Mahorire hau na thayũ wao. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra Mount Kenya itũ, ithuĩ twĩna thayũ. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ nĩ mbia mĩhuko na twĩna ng'aragu. Korwo Martin atwĩrire ũrĩa tũkuona mbia mĩhuko, nĩwanyita, na ũrĩa tũkũhũna, ũrĩa Kenyans aya mawĩra mao mekũhũna, mawĩra mao mekwagĩra, ũrĩa Kenyans aya mawĩra mao megũkorwo atĩ nĩ marona kanyamũ mũhuko, nĩ tũngĩraigua. No mũndũ ũgwĩtwo Martin nĩ eyumĩrie ahoe mũhera kũrĩ Kenyans. Andũ aya nĩ moĩ kũrekera. Ũgũtwĩrĩte Martin nĩ mũrata waku. Ĩ hihi kuma mũthenya wa Sunday rĩ, nĩ mwaranĩirie? Acha. Acha. Acha, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na ũgĩ. Rĩu ningĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩ kĩguoya. Nĩ kĩguoya, tondũ no ndĩrakĩmũria atĩrĩ, we wakiuga niĩ arakĩnjĩtire kĩngeungeu ĩ, we wĩtĩkie nĩ kĩguoya rĩ, angĩkorwo nĩ mũndũrũme biũ akĩũrire nĩkĩ? Kũragwo. Ĩ kĩharo. Ĩ kĩharo. Acoke auge atĩ gũtirĩ na thayũ kũu. We na raia rĩ, nũ ũtarĩ na thayũ? Nũ wora? Ithe tiwe wora. Nũ ũngĩ ũtakĩrĩ na thayũ? Ithe ti Martin? Ceke nyona mathabu make rĩu nĩmambia kwaga kũingĩrana. Ndambe arĩ haini arĩa marĩ kũu. Othe makiriere mbia ciao. Othe manengere mbia ciao. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria Castro rĩ, mũthenya wa ira ũrĩa watũrora augire atĩrĩrĩ, atĩ kwarĩ na gĩcanjama mbere yao na gĩcanjama kĩa Rigathĩ. Nĩ kwambĩte gũkagĩa na njatũkano ya aini, na nĩ kuonania mũrũgamo wanyu ta aini rĩ, ndũratwarana na Martin Janet, kana ũhana? Of course yes. Aini mena mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Ĩyo nĩyo ma. Kaba gũkwĩra ma. Aini mena mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ngoro-inĩ ciao. Aini othe a Mount Kenya na kĩrĩma. No ũthiĩ ũmorie. Ũnjĩre kana kwĩ mũini ona ũmwe ũkuga ũguo ndauga. Mũini wothe wa kĩrĩma ena Rigathĩ wa Gachagua. No mũini rĩ, nĩ etagĩrwo wĩra. Twĩ hamwe? So no etĩrwo wĩra kũrĩa, no etĩrwo wĩra kũrĩa, na ndingĩkĩrega wĩra ũrĩa etirwo wĩra, ũrĩa agetĩrwo wĩra, ũrĩa agetĩrwo wĩra. Koguo mawĩra macio rĩ, aini nĩ mathiaga mawĩra kũringana na ũrĩa we wendete na mũini ũrĩa wendete. Kana tiguo? Ũngiuga wĩte ng'ania ũmũhe wĩra, ciatakamu. Ũyũ wete ng'ania ũmũhe wĩra, ciatakamu. No ngoro-inĩ cia aini a Mount Kenya, arĩa othe njarĩtie nao, me rĩtwa matarĩ rĩtwa, me level ĩrĩa yothe mũngiuga mũrĩ. Aini othe a Mount Kenya, ndakwĩra ma niĩ ta Ngaruiya, aini aya, rĩrĩa ndĩraririe ndĩramũria, aini, aini aitũ, mwaga kũrũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua hatirĩ, othe maranjĩra Ngaruiya, hau nĩho tũrĩ, ithuĩ ngoro citũ ci hau, ithuĩ twĩ he Rigathĩ wa Gachagua, mũini wothe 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 wa Kenya Mũgĩkũyũ mũtige kwaria aya angĩ a Baruya a Kalenjin a ndũĩ ndikwamba kwaria ũhoro wao nyambe njarie ũhoro wa kĩrĩma. Mũini wothe wa kĩrĩma ehe mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua othe. So mũrũgamo ũcio Martin araririe nĩ wake, nĩ wake, na angĩkorwo ena ũma atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahĩtĩirie aini rĩ, ete aini acio, acoke amwĩte aini acio marehe ũthiũ wao haha nĩguo mere Rigathĩ wa Gachagua ahoe mũhera. Njamba ĩyo na gĩtungati kĩu nĩ gĩkahoya mũhera. Wona moka haha maikara haha, gĩtungati nĩ gĩkahoya mũhera. No tondũ matingĩtĩkĩra kwĩgiritania na Martin na mehia make na ndoro yake, mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet abatiĩ kũhoya mũhera harĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ahoe mũhera kũrĩ andũ megwĩtwo a Mount Kenya gũkũ gwitũ. Ngaruiya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ tũrona kũndũ kũrathiĩ nginya mathiko na nginya speech cia andũ a thirikari ciageria gũthomwo andũ makaugĩrĩria makauga mbu. Tũkona ningĩ mwena ũyũ kũndũ Gachagua arathiĩ agakenererwo mũno. Ĩ hihi nĩkĩ thirikari mabatiĩ gwĩka tondũ we nĩ ũkoretwo thirikari-inĩ na nĩ ũkoretwo wĩ nja wa thirikari, nĩ ha mabatiĩ gwĩka nĩgetha at least macokie trust ya mwananchi? Ũndũ ũrĩa mabatiĩ gwĩka wa mbere thirikari ĩno itũ nĩ maũndũ marĩa yeranĩire ĩhingie. Wanyita kĩrĩa kĩrandakaria tondũ he maũndũ maingĩ na nĩ niĩ ndainaga rwĩmbo nĩgetha mũnene acoke oke. Wanyita andũ aya rĩ nĩ mahingie maũndũ marĩa merĩire Agĩkũyũ aitũ. Gĩkomba nĩ twamerĩire nĩ magakena thirikari yoka. Andũ a Mũthura nĩ twamerĩire twĩ hamwe. Gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩgĩraga indo na nja nĩ kũrĩra kĩrarĩra. Gĩkũyũ gitũ kĩrĩa Mombatha kĩrutĩte indo ciao China na kũndũ gũgwĩtwo Dubai mararĩrĩra Mombatha. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ, gĩkũyũ gitũ kĩrĩa kĩhandaga kahũa na macani mararĩra nĩ kahũa kao. Twĩ hamwe. Ithuĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩyo nĩ twarĩtie ũhoro wa barabara citũ cia Mau Mau. Nĩ mĩaka ĩrĩ barabara citũ itirĩ cirathondekwo. Twĩ hamwe. Maendeleo marĩa twerĩire Agĩkũyũ aitũ rĩrĩa twarĩ rori-inĩ, macio nĩmo mangĩtũma ngoro cia Agĩkũyũ cicoke he mũndũ ũcio. Ndarĩ rori-inĩ ĩyo tũkĩra andũ atĩ mũtikamomorerwo nyũmba rĩngĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩgoka rĩngĩ mũmomorerwo nyũmba cianyu. Na gũgĩgakinya nĩ ũkũmomorerwo nyũmba, thirikari nĩ ĩgakorwo ĩbangĩte harĩa ũgũthiĩ ũtaneka atĩa, ũtanamomorerwo. Thaa ici nyũmba icio nĩ iramomorwo, nĩma kana tima? Nĩma nĩ iramomorwo. So nao niĩ ndingĩhota kũrũgama tondũ niĩ ndarĩ hau rori ĩyo, ngĩona gĩkũyũ gitũ ma atumia acio nĩ kũrĩra mararĩra, ciana citũ nĩ kũrĩra irarĩra nĩ tondũ wa rĩmwe mathĩna marĩa menamo. Andũ mena mathĩna, andũ nĩ kũrarĩra mararara. Andũ arĩa mahũragĩra thimũ nĩ kũrarĩra nĩ aingĩ mũno. Andũ maranjĩra wũi Ngaruiya ndĩna ciana ithatũ ngwĩka atĩa na ndiciruga ciana ici. Andũ arĩa mamateithagia, andũ arĩa makayagĩrwo nĩ maragarũrũkire. Amwe ao nĩ kĩbeti, amwe nĩ kĩrĩa maraneo. Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ, ciana ici citũ rĩ, na andũ aitũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, megũteterwo nũ? Ũngĩaga mũndũ ta Ngaruiya ũkumĩra na etĩkĩre okorwo nĩ gũkĩhurũka gĩtikĩrĩ na thĩna, ĩtĩkĩre okorwo nĩ gũkĩhagũrwo gũtirĩ na thĩna, ĩtĩkĩre okorwo nĩ gũkĩhingĩrwo gũtirĩ na thĩna, no tũtetere njamba citũ. Ona nĩgetha bũrũri ũyũ wĩcĩpe hĩndĩ ya Kenyatta rĩ, nĩ njamba icio ciateteire rũrĩrĩ rũrũ, na rũrĩrĩ rwitũ rũkĩiga, rũrĩrĩ rwitũ rũtikũra. Kĩa mũico nĩ twehirie nĩ gũthiĩ he mũndũ wĩtagwo William Ruto tũtarĩ na kĩama, na nĩkĩo kĩratũma tũhũthĩrwo ũguo tondũ tũtirĩ kĩama. Twĩ hamwe. Niĩ nĩ ngũria andũ aitũ rĩu, rĩu nĩ hĩndĩ itũ, nĩ hĩndĩ itũ. Nyũmba ĩno itũ ona ĩ ya ndoro tũtingĩmomora rĩngĩ atĩ tondũ nĩ twerwo nyũmba ya ihiga. Reke tũikare na gaka gaitũ gakĩ ka ndoro, rekei tũthondeke kanyũmba gaitũ, nĩgetha mũndũ wothe ũgoka rĩ agakora nĩ tũrĩ thingira witũ, nĩ tũrĩ handũ tũngĩcirĩrĩra. Twĩ hamwe? So niĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩ, njamba citũ cia Mount Kenya nĩ metĩkĩre kumĩra na ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua araugire January nĩ agatũhe mwerekera, mwerekera ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua agatũhe ithuothe nĩho tũrĩ, na nĩ ngũhoya nginya atongoria mwerekera-inĩ ũcio na kĩama-inĩ kĩu gitũ kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ ithuĩ twehirie tũkĩũraga Jubilee itũ tũkĩingĩra UDA, na nĩkĩo gĩatũma njĩre Muigai wa Njoroge, njamba yakwa, mũndũ witũ, tokai, tokai, tondũ rĩu rĩ o ithuĩ nĩ ithuĩ twĩrire andũ aya mathiĩ UDA. Twĩ hamwe? Toka ithuĩ niĩ nĩ tumalize hiyo mambo bana, tũingĩre thĩinĩ wa kĩama gitũ atĩ nĩgetha mũthenya ũngĩ kĩama gĩkĩ gitũ tũgĩthondeke ta mũhiki na tũmũhake makeup na tũgemie mũhiki ũyũ witũ endwo, endwo mũhiki ũyũ witũ akagĩa na thogora na nĩ tũkendwo tondũ twĩna kĩndũ kĩrendeka. No tũngĩgathiĩ ũguo tũrathire thĩinĩ wa UDA, tũramerio nĩ UDA, tũrathiĩ thĩinĩ wa UDA tũtarĩ na kĩama, tũkahũthĩrwo o ũguo rĩu tũhũthĩrĩtwo. So mũndũ ũgwĩtwo William our president na mũthamaki wa bũrũri, tondũ kĩama kĩrĩa nĩ gĩake, ye ako sawa kĩa UDA. No ithuĩ Mount Kenya, Rigathĩ wa Gachagua ndararĩ na mũmbunge ona ũmwe wa kũmũtetera mbunge wĩgiĩ kĩama. Arĩa maramũteteire nĩ loyalty yao kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, no ndarĩ kĩama kĩa o gĩothe kĩramũtetagĩra ta kĩama, tondũ kĩama nĩ kĩrĩ mawatho makĩo. So ũkai tũthondeke kĩama gitũ, tũkĩrie kĩama gitũ harĩa mũgĩkũyũ wothe ekũingĩra, tũingĩre hau ithuothe, nĩgetha na harĩa mbere tũkahota kũgĩa na hinya wa kwĩhota kwĩyarĩrĩria. Twĩ hamwe? Mũhiki mũthaka angĩmenya nĩ mũthaka Ahĩtũkaga mbere. Ahĩtũkaga mbere ya andũ. Thank you very much. Na ahĩtũka mbere ya andũ gũtirĩ mũndũ ũtamwĩrorage, tondũ mũhiki ũcio nĩ kĩ? Mũthaka. Nĩ tũthondekei kĩama gitũ na tũthondeke mũhiki witũ. Andũ aya o mona mũhiki ahĩtũka mbere ya andũ othe, ithuĩ tũrona no kwĩhũgũra. Twĩ hamwe? Tondũ mũhiki ũcio nĩ mũthaka, rekei tũthondeke kĩama gitũ kĩrĩa mũgĩkũyũ wothe kuma rũgongo kĩanda gatagatĩ mĩena na mĩena, ithuothe tũingĩre hau tũkorwo na mũhiki witũ tũrahota gũthiĩ harĩa gũteta gaka nĩko kahiki gaitũ, na no tũhote kwĩyarĩrĩria twĩna mũhiki witũ. Reke mũhiki ũyũ nĩwe kĩama kĩa mũgĩkũyũ na nĩwe kĩama kĩa rũrĩrĩ na nĩwe kĩama kĩrĩa gĩgatũteithia gũthiĩ na haha mbere, na kĩama kĩu kĩama kĩu gĩgoka nĩkĩo gĩgakorwo kĩ ngo itũ. Na ta ũrĩa Rigathĩ augaga tũtiĩhota gũthiĩ tũtarĩ karĩko. Andũ aitũ nĩ tũcirei, nĩ tũcirei mbere itũ no kumĩre ũgwati, no tũngĩikara thĩ tũcire ta rũrĩrĩ ithuothe nginya hau nĩho tũgũkorwo. Wow, thank you very much. Tũkũrĩkĩrĩria hau, no ũkorirwo he mũndũ ta rĩngĩ angiuga kaũndũ, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nelly harĩa na Triple M na Kish wa Muthoni. Nelly, he kaũndũ ũngĩenda kũria? He kaũndũ ngwendaga kuga, niĩ njĩtagwo Triple M. Mheshimiwa Ngaruiya nĩ auga atĩ aini arĩa marĩ kũrĩa ũguo mwena wa Sunday Hura Stadium he arĩa marakorwo makĩrira, na nĩ tũĩ mũini nĩgetha athiĩ hau he kĩrĩa erĩirwo akerwo nĩ agũkorwo akĩrĩhwo maybe kĩndũ ta 250 maybe, tondũ no akorwo agĩtũtarĩria. Acio othe arĩa othe tuonire makĩina nĩ kuga atĩ onao rĩu nĩ maugĩte nĩ makũgarũrũka matiganĩrie mũndũ ũgwĩtwo Martin. Ti kũgarũrũka, matirĩ na Martin. Na magĩthiĩte kũina nĩkĩ thĩinĩ wa PC? Mathiĩte kũina tondũ twathiaga, mathia ti twathiaga tondũ ona no ndagĩthire, mathiaga kũnyitĩrĩra Martin wa Janet e mũini Na O amarĩhaga na mbeca o ta ũrĩa tũnyitagĩrĩra mũndũ. Wanyita? No nake Martin rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ hena sponsor, wanyita, hena kambuni igĩrĩ ithatũ, wanyita, Martin nĩ akiugĩte atĩrĩ, ndĩna sponsor wendete aini ĩ, example twĩ hamwe, na nĩ akiugĩte nĩ egũtũikia ke, ona nĩ ũgũkĩrega, twĩ hamwe. So rĩrĩa makinyire na mainĩte rĩ, nĩguo macokaga kũmenyera me kũu atĩrĩrĩ, igongona rĩtiuma rĩa Martin wa Janet. Twĩ hamwe nĩ mũndũ ũngĩ wĩhithanĩtie na igongona rĩrĩkũ nake Martin agĩthũkũma kĩbeti gĩake hau kĩa mita ũgĩka ithabu hua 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 mita ta igĩrĩ ĩ ĩkorwo rĩngĩ akĩrĩ na karũni handũ nyakahihinya na nĩ wega handũ hagĩtahwo. Twĩ hamwe rĩu rĩ aini aya rĩ othe mamwĩrĩte atĩrĩrĩ Martin njĩra ĩyo ithuĩ ũrenda gũtũgeria rĩ ithuĩ tũtingĩgera ithuĩ tũtirĩ na kũu ithuĩ twĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩho rũrĩrĩ rũrĩ na nĩho ithuĩ twaina. Ĩ tũtingĩthiĩ na kũu tondũ ithuĩ andũ arĩa tũinagĩra maratwĩra twĩhe mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wow, nĩ wacokia kĩũria kĩu wega mũno na tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ na ta ũguo ngũkwĩrĩte niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya subscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo ta Timo Castro na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Mumbi Steve. nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Thank you mũno.